Biacara ya ukui kuhuthira bodaboda ndikoragwo kaingi kioererwo wega ta biacara iria ingi ni amu yonekanaga tari biacara ya anake aria matiganirie mathomo, angi makoiga ni anake aria makoragwo meingiritie wikinaini na angi kuga ni andu aria matari athomu. Indi itura-ini ria Kabati gicunjĩ kia Maragwa kaunti-ini ya Murang'a, anake, atumia na athuri aria maingĩrĩire biacara ĩno ni mareganĩte na meciria macio na magakinyũkia ikinya rĩmwe mbere na makomba sako yao. Mĩaka na mĩthiru atwarithia ya nduthi ni macokanĩrĩire na makĩandĩkithia sako ĩrĩa ĩtambũrĩkanĩte ta Kabati Flyover Operators Sacco kana KFO, na gũkinyanĩria ũmũthĩ marĩ na amemba 87 arĩa macemanagia oro mũthenya wa kerĩ, makaruta ciringi 500 oro memba, na mweri ũgĩthira memba akoragwo arutĩte mũigana wa ciringi 2,000. No ũũ nĩ kuga atĩ oro mweri nĩ maigaga mũthitho wa ciringi 174 iria ikombithagio wa memba magĩa na ibata. Twina utonga wa sako tondũ mĩgũnda nĩ utonga, twina sako itu nĩ igũrĩte nduthi cia gũkomborithia, twina nduthi twandĩkĩte anake, ucio no utonga twinaguo. Twina mbeca ingi turakomborithia kwĩ members kũmahe maroni. Gũkinyanĩria rĩu sako ĩno ĩrĩ na ũtonga wa mũigana wa mirioni 8 iria nĩ hamwe na mĩgũnda, kibikibi iria magũrĩte, na mwaka-inĩ ũyũ nĩ maronire baita ya ciringi mirioni 1.1 na iria maraheire memba dividend cia ciringi 3,500, nake ũrĩa ũrarĩhĩtwo iria nyingĩ akamũkĩra 7,000, akiuga nĩ mbeca iria ciumanĩte na njoherera kana interest iria makombithanagia nao ngombo ciao kũrĩ memba. No rĩu through kũringana kuma rĩrĩa thirikari yarehire maũndũ ma SACCOs nĩ kwagĩire na ũgarũrũku mũno thĩinĩ wa sector ĩno ya bodaboda, niamu thĩinĩ wa sako nginya mĩtugo no nginya mũige na njĩra nene, niamu o sako nĩ rules and regulations ciayo. Nĩ tondũ kuma twambĩrĩria hatirĩ mũteti ũrĩa watũteithia kana akaga tũkora agatwĩra nĩ tũkũmũteithia ũũ no ithuĩ nĩ ithuĩ twĩrũgamĩtie nginyanagia hau. Marauga biacara ya ũkui wa nduthi nĩ wĩra ta ũrĩa ũngĩ na nĩ monete umithio mũnene kumana na biacara ĩno, mũno ta gũthomithia ciana na kũhingia mabataro ma mĩciĩ yao. Tarũ na ikuuga kamuingi koyaga ndĩrĩ, na rĩrĩa hihi wĩika ũgerie gũsave mbeca ciaku no ikare mũno hihi ũgĩkana kinyanĩria kĩoneki gĩaku, no rĩrĩa mũrĩ aingĩ nĩ mũkũheana ngombo na ũkahotithio gwĩka ũndũ ũrĩa ũtangĩhota gwĩka we wĩika we. Kamau wa Kang'ethe nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa onjoria na ene manyũmba taũni-inĩ ya Kabati, na nĩ aratarĩria ũrĩa sako ĩno ĩkũrĩte na ica ikuhĩ nĩ ĩkoretwo ĩkĩhe makĩria ma andũ ethĩ 5,000 mawĩra, na koguo akahoya thirikari gũteithĩrĩria sako ĩno na kĩgĩna kĩa mbeũ njĩthĩ tondũ nĩ makoretwo marĩ kĩonereria kĩega gĩa gũtwarithia bũrũri na mbere. Andũ arĩa meho manyitĩrĩire youth fund moke mahe anake rũni rwega rwa youth fund tondũ nĩ anake maraheo rũni na makarĩha, nĩgetha manjie ikinya rĩu rĩngĩ rĩa kũgũra onako nĩ ngari ta ici cionekaga cia Uber tũkari tũu. Ĩkoretwo arĩ thabarĩ ya mĩaka 4 ya gĩkundi gĩkĩ kĩũĩkaine ta Kabati Flyover Operators Sacco, kuma gũkuaga athii na kibikibi cia bodaboda nginyagia gũkua athii na ngari cia tuktuk. Kĩoneki kĩa warĩ kĩnene nĩ kũgũra ngari ya matatũ ya gũkua athii 14. Ngĩribotera Kameme TV kuma taũni-inĩ ya Kabati gĩcunjĩ kia Maragwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Muthoni wa Gĩtaũ.